Hĩndĩ ya ithurano cia arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩa kahũa kĩa mũtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ndereti ĩgiĩ thogora wa kahũa ka arĩmi nĩ ĩthiĩte na mbere na kwarĩrĩrio. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya kahũa ya Mutira James Kinyua, thogora ũrĩa mendagia kahũa thoko-inĩ cia nanja nĩ ũthiĩte thĩ ũkiringithanio na mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria arĩmi kuona baita nini kuma gwĩ kahũa kao. Kũringana na ũrĩa ibana ihinda rĩrĩ, tuciringithanĩte na mwaka mũthiru nĩ ũhoro wa itiratwarana wega. Cia mwaka mũthiru ciarĩ igũrũ kiasi kũringana na ũrĩa cia mwaka wa ibana nĩ ironeka ikĩra, na mwaka ũyũ nĩroka arĩmi marĩmĩte na ngarama nene mũno ya kũbubĩra kũgeria gũkagitĩra nĩ ũndũ wa mbebo. Mũrĩmi nĩ arabũthĩire mũno na thoko nĩ ironeka igĩkorwo itĩ njega mũno ta cia mwaka mũthiru. Kuona thothaitĩ ĩno nĩ ĩrutanĩirie na arĩmi aya makagetha makiria ma tani 10 cia kahũa, Kinyua nĩ augĩte nĩ mekĩrĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũgitĩra kahũa gaka. Thĩinĩ wa ithi citũ tugakorwo na security mwena wa nja na mwena wa thĩinĩ, tugacoka tugakorwo andũ arĩa nĩ imara kana andũ arĩa tubakanĩte namo na ithĩ-inĩ nĩ amwe makoragwo matũrũgamĩrĩire ũhoro wa security, matikomaga nĩ ũndũ nĩ makoragwo mathikĩrĩire rĩngĩ ngari ĩngĩũka, na nĩ tũkoragwo twanĩrĩire memba mothe makorwo mangĩona mũndũ mũgeni either karibu na gĩthĩ-inĩ makariboti kũ management kana kũ obici. Ica ikuhĩ kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ciĩko cia ũici wa kahũa thĩinĩ wa ithĩi itiganĩte.